na nagiteo kinene njitikiria gwa mukire methanito ya mohoro guku ni kwa Muthingi TV na ni mwihoko wakwa ati muthenya waku ni uragithie na mbere o wega o muthi akiri tariki 16 naguo mweri-ini wa 11 mwaka wa 2023 na ndikire hani getha ngoro gikumenyithia mara mahanikite kuma icuri citiganite cia bururi uyu undu umwe na tukorwo tukimurika uria iharo-ini kurakigariura no mbere ndareke twambe twamukire mamwe wa maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Maria tukuhaririirie muthingi miaraho. Kuna mama hapa sufuria, kitanda. Sasa kitanda moja ndiye nabaki kwa nyumba, anasema tumsaidie tutoe. Hata tukitoa atalelea nini? Mbura nene ya Muhoro gutiga aingĩ matari na wikaro itũra-inĩ rĩa Kĩwanja gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Isiolo. Mtoto yangu ameuawa kinyama na sina habari yoyote kuhusu mauaji yake. Nao maabitha a borithi kuma taũni-inĩ ya Gĩthii kũnyita mũndũrũme ũmwe makĩmũkũĩra kũraga Muruwa Nyina o ũndũ ũmwe na ciana ciake igĩrĩ. Dawa zote zile tunasambaza ni zile tumepewa kama donations na World Health Organization na through the ministry tunasambaza hizo. Nao aikari a Pokot ya Mohoro kwamũkĩra marigitani ma thibitarĩ hatarĩ marĩhi. Na gikunjuro giki ni njutikaga ta maina huwa mucenguririkania ati umemerekio ni uragukinyana na njira ya imwe kwa imwe ngedi-ini cito cia kinyanĩria wathi kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV, wathi kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV, odo mwena kuria mwena wa X kana Twitter ni @Muthingi TV. Tobina ripoti kuma kuria kaunti-ini ya Isiolo. Aikari a kaunti ya Isiolo mwena wa Kiwanjani matigitwo magitara hathara ni kurumirira indo ciao cia nyumba gukuo ni mayo undu mwena indo ciao cia migunda guthuka ngira migunda-ini yao kurumirira mbura nene iragithie na mbere na guthanda na guku bururi-ini. Riu aikari aya ni maikitie ritana kuri thirikari ya kaunti ya Isiolo undu mwena thirikari nene kuingirira gatagati na kumateithura kuona matigitwo matari na gia kuria o undu mwena uikaro. Ripoti ino kuma kuria kaunti-ini ya Isiolo ni iragituhingurira gikunjuro gitu kia mohoro muthenya wa umuthi. Saa hizi tuko na mkutano ya emergency ya hii mambo yenu tu, si hapa peke yake. Hata mimi niko na nyumba hapa, nyumba nyingine ambayo ya rento yangu imeenda na plot yangu pia maji imejaa leo, so ni sisi yote tumeathirika. So kwanza mchukue subra. Hii watu wako hapa wale walinunua unga jana ilienda na maji, ilienda yote. Leo hii hakuna kulala. Kuna mama hapa sufuria, kitanda. Sasa kitanda moja ndiye nabaki kwa nyumba, anasema tumsaidie tutoe. Hata tukitoa atalelea nini? Kwanza sisi akina mama tumeumia. Ndio. Sisi ndo tumeumia, tunafunga mtoto kwa mgongo, ingine tunashikilia hapa tunasimama kwa hiyo maji usiku mzima. Na tuna barabara hata tukidura kule utatusikia na tunaumia kabisa, sisi tunaumia. Hakuna chakula yote imeenda na maji. Sisi area hii tunaumia sana. Tunataka sauti yetu isikike. Isikike leo hii. Macho imezaa maji, hakuna mahali ya kwenda choo, hakuna mahali ya kutembelea, masamba maragwe ile tumepanda kwa sinda imebeba yote na maji. Sisi tunaumia na njaa, tunaomba gavana wetu akuja tusaidie, na ikiwezekana hata atuombe usaidizi kutoka kwa national government. MCA ndiye anakujanga hapa lakini hana uwezo. Ningependa kusema ya kwamba county government iweze kutengeneza hii barabara zote mvua ikikatika, ili mwananchi aweze kutembea kwa barabara mzuri na anjifanyie kazi yake vizuri. Mvua sio mbaya, mvua ni Mungu ameleta baraka, lakini mahali hiyo maji ya kutoka hii barabara ya kutoka Grandos Catholic mpaka kwa lami, hiyo barabara ikitengenezwa itazuia hii maji imefahamia hii wananchi, na hao wananchi ni kama 1000 wameathirika. Na hemwe wakwa kwa thirikari ya kaunti ya Isiolo ndomwe na thirikari nene ni gukorwo igicugurikira andu aya a kaunti ya Isiolo niguo kumathara kumana na mbura nene na githii na mbere na guthandana guku bururi. Ndugitiana na riboti ino nikaturongorera riboti ingi yake hakuma kuria mwena-ini wa Kisii. Borithi taũni-inĩ ya Kisii nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mũndũrũme ũmwe
na uria urekwirwo kuuraga mutumia wa Muruwa Nyina ũndũ ũmwe na ciana ciake igĩrĩ, ũmwe wa mĩaka 3 na karĩa kangĩ ka mĩaka 4 nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ariũ a nyina aya erĩ. Rĩu aciari a ũndũ ũmwe na aikari a itũũra rĩu matigĩtwo na maithori, gũkũ nakĩo gĩkundi kĩa andũ matoĩkaine gĩkĩhithũkĩra nyũmba ya mũragani na kũmĩmundia mwaki. Ayaka Megosi has killed his relatives, or has killed the relatives, that is the wife to his brother, who is by name is Patrick Omuga, then 2 children, a girl and a boy who were aged 4 years and 3 years. The man went missing. Immediately after that, he was threatening the members of the public. Shida yake sijui, lakini wakilewa anasema wewe nitakumaliza na familia yako. Nikirudi kwa mzee nikimwambia kijana, anasema atatumaliza na familia yangu. Si tuketi tuongee ni nini mbaya atatumaliza na watoto. Mzee ananiambia yule kama amelewa muache, akilewa anaonga na yanaisha. Na ameshaongea mara mbili kama mchezo. Jana ndio hata nimeonea. Niko na mshangao kubwa sana kwa ajili mtoto yangu ameuawa kinyama na sina habari yoyote kuhusu mauaji yake. Kwa hivyo nina mshangao mkubwa sana. Ameuawa pamoja na watoto wake wawili, msichana na kijana. Kwa hiyo chanzo ya hiyo mauaji sina habari yoyote. Sina mingi ya kuongea, ni hayo tu. Naomba serikali ilisaidie ili kupata haki ya huyu marehemu ameuawa na watoto wake. Nimeshangaa sana, mtoto wangu msichana ameuawa na watoto wake wawili kinyama. Ile mimi naomba serikali itusaidie tupate haki ifanyike. Hiyo tu ndio tunataka, kwa sababu yameshatendeka na hakuna kitu kingine tutafanya. Na tukitingana na ripoti hiyo yake hakuma Kuria kaunti-inĩ ya Kisii, nĩũreke tũrongoria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ manathi ũndũ ũmwe na aheani a motungata mathibitarĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩmaheanĩte notiri ya thikũ 7 ya mũgomo wao nĩ kũrũmĩrĩra thirikari ya kaunti ĩno kwagarara ihoto ciao kũrĩa ĩramarutithia wĩra mũingĩ ũtarĩ na marĩhi. Rĩu manathi maya maugĩte wona mateta mao maga kũrũmbũiyo no kũgomera makũgoma wĩra wao. Mimi naitwa Sadera Alfred. Mimi ndio mwenyekiti wa Kenya Union of Clinical Officers tawi la Kajiado. Na sababu yetu kuja hapa leo ni kwa sababu ya mambo na changamoto ambazo zinakumba wafanyikazi wa kitengo ama department ya health. Kama siku 10 zilizopita tumepeana strike notice ya kueleza kwamba kuna mambo ambazo zisipozingatiwa ifikapo wiki ijayo sisi hatutaweza kuwa kazini kwa sababu ya zile changamoto. Na changamoto ambazo zimetajwa katika ile barua, moja issue ya promotion na resignation, na ya pili ni mambo ya shortage, na ya tatu ni kwa mambo ya uzeeni. Kuna deductions ambazo zinafanyika katika department ya payroll kama wafanyikazi na hayafiki kwenye inafaa kufika. Naitwa Harriet Maore na mimi ndio treasurer wa union ya Kajiado County. Nafikanga wakati pia punda anachoka. Na hapa ambapo imefika sasa tumeamua hizi masiku zimebaki, tunaenda tu kuambia wagonjwa wetu ya kwamba kuanzia tarehe 21 na tarehe 20 kuanzia tarehe 20 na tarehe 21 tunaenda mgomo kama hatutakuwa tumekamilishiwa mahitaji yetu hayo matatu. Tusisitiza sana kwa hii maneno ya promotion, ambapo tunapata kuna watu wameajiriwa nyuma ya wengine. Unapata hao wamerukishwa job group 2 ama 3 juu. Na kuna yule amekaa hapo akastagnate, amekaa kama miaka 8 na 9 huko akingoja promotion. Unakuta hapa hata huyo nurse ama huyo clinician wakati anaenda retire na job group ambayo haimfai. Solidarity forever for the union makes. Nake munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua muthenya wa gatano ni akorirwo agĩtara bodi ya ũthũrimi wa ndawa ũndũ ũmwe na thumu
gukorwo gitabania mugururio kuri endia a ndawa ya citakinyanĩire kana cia magendo kuona nĩ ũgwati harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Gachagua araragia rĩ mwena wa industrial area na nĩ hĩndĩ ya ũrugũria wa kĩganda gĩa gũthondeka ndawa kĩa mũigana wa ciringi bilioni 1.5. The Pharmacy and Poisons Board must intensify the crackdown on manufacturing and trafficking of counterfeit pharmaceuticals across the country. We have allocated resources to facilitate the regulatory body in delivering on this assignment. Our security agencies are at your disposal. A multi-agency approach is key in complementing your efforts in physical and online surveillance. Drugs must not kill our people alongside diseases. Partner with the counties on 50-50 basis, where we are able to give some stipend to the community health promoters to encourage them, to motivate them to provide that much needed primary health care at the bottom of the pyramid. In the financial year 2023-2024, 62% of resources allocated for the purchase of pharmaceuticals and 25% of nanopharmaceuticals were reserved for local manufacturers. The strategic allocation goes beyond financial considerations. It is an investment in the innovation and industrial spirit of the Kenyan people. Na riu imwe kwa imwe jitikira guhunguria nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Mubango-ini wa kugacirithia urigitani wa mubango-ini wa kugacirithia urigitani matura-ini. Gavana wa Kirinyaga Anne Mubi wa iguru nĩarakorirwo akirekereria maabitha a kuheana motungata maya matakunyihira 1,250 aria ni akwirutira no indi ni marikorwo makihokanya mukanini o mweri. Mubango uyu uri unyitaniri na thirikari nene. Mubango-ini uyu marautabania unyitaniri na thirikari nene riu kuria gavana wa iguru araragia ari kuria mwena wa Kiruguya thibitari-ini wa Kiruguya referral akiuga ati ni marikitie kuhe aheani aya a motungata mashini cia gutabania ithimi cia mirimo itiganite. Reke twamũkĩre riboti na kuma kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga. Thibitari-inĩ nene ya Kiruguya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gavana wa igũrũ arekereirie arigitani matũũra-inĩ 1,250 arĩa magũkorwo magĩcera o mũciĩ nĩguo gũtungatĩra mũingĩ. Community health promoters 1,205. This is the official flag off. They play a very critical role in the provision of primary health care and the achievement of universal health coverage. Waiguru augete arigitani aya nĩ marĩkĩtie kũheo macini cia gũthũrima mĩrimũ ta ya cukari, kũhaicia thakame na rugarĩ kũrĩ ciana. The kits that we are giving has essential commodities, as you have seen. They have a weighing scale both for adults and for children, a weighing scale, clinical thermometer, measuring tape to measure like the length of the child, blood pressure machine, blood sugar machine, medicine box. Waiguru augete mũrigitani araheo mĩciĩ 100 iria agũkorwo agĩcera o mũthenya na ona thĩna akamathĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ. Each of the CHPs will be in charge of 100 households and comprising of about 500 people. Every community health have a health facility that is assigned to them. So if they find somebody who's not feeling well, they can refer them to the health facility. Waiguru ongereirie atĩ ũnyitanĩri-inĩ na mbunge ya kaunti nĩ megũkorwo makĩiga mbeca bajeti-inĩ nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya arigitani aya magĩtungatĩra mũingĩ. Partnership with the government of His Excellency President William Samoei Ruto, we have partnered to ensure we give a small stipend so that we are not just volunteering for free. So we will be giving a stipend to every community health worker. Ihinda-inĩ rĩu Waiguru nĩ atarĩirie mũbango wake wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari yake ĩrĩkĩtie gwaka mathibitarĩ 20 matũũra-inĩ na kwambatĩria ikĩro mathibitarĩ ma Kianyaga, Sagana na Barisho na kũmakinyĩria gĩkĩro gĩa level 4. We have built this hospital and upgraded it to level 5 so that it can serve our community, and we're in the process of finishing both Kianyaga and Kimbembe Hospital to level 4. We also have the Sagana Hospital, which is also being upgraded to level 4, and after that, once we are done with that, we will do the Baricho Hospital. So arigitani aya a matũũra magũkorwo magĩteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano wa arũaru mathibitarĩ-inĩ
amu mari na uhoti wa kurigita mirimu minini. Many of these people have been working as health volunteers, but now we are going to be taking them through training. Ngiribotera Muthingi TV, njitagwo Njeri wa Ndung'u. Na tabe tuikire rohani indo akorwo githiora mitambo ni amwire racokire na mena maingi no nguririkani ati thina mbere na koranaria nani kuria ng'enda-ini citu cia kinyanĩria Facebook @Muthingi TV, X @Muthingi TV, ũndũ ũmwe na YouTube @Muthingi TV. Ũkĩnjĩre ũramũkĩra mbura ũrĩ mwena ũrĩkũ? Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Gĩbindi-inĩ mũrĩmi mũramati na niĩ Njoroge na hĩndĩ ciothe ngwĩraga njũkaga gũgũbundithia maũndũ megiĩ na ũrĩmi. Na taririkana tũragũbundithia ũrĩmi wa mbembe, tũgabundithia ũigi wa ng'ombe, ũigi wa ngũkũ, ũigi wa mbũri na maũndũ mothe mahana ũrĩmi. Hĩndĩ ciothe ũngĩkenda kũruta ũrĩmi kana kũruta wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũrakũrehera mbeca, ririkanaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ng'ima ũngĩgũbundithia ũrĩmi tiga Njoroge. Na ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũthomera na kumikana gĩbindi gĩkĩ gĩgokaga kũrĩ we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thĩinĩ wa Muthingi TV. Wĩthomere, wĩonere na ũhĩge na ũrĩmi. Ririkanaga gĩbindi nĩ kĩ? Mũrĩmi Muramati. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokogana na indo ikwari. Watho ni wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanana nanie Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Amaritwa njĩtagwo Mĩrĩ Mũcirũ kuma mwena wa Kikuyu Ikambura. Ngiye kwa muthenya wa Sunday na we wi muciĩ no gurie onawe uthake tondu ni njukite guku na ngaicindira solar panel ni ngenete muno tondu ni uhoro wa thitima ni kwamba kweherera no ni nguhoya muno mundu wothe wi muciĩ ona mundu wothe uranyona agie na ihinda ria guthaka giuthi giki ni kihuthu muno ni namba 3 tu namba iria mundu ahuthagira ya guthaka ni 150 akaunti kameme ugacoka ugekira igana ugacoka ugeterera ucidi waku. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
na gitio kinene njitikira ngwamukire ringi na tugithie na mbere ni ati riu arimi ni makugĩa na undu wa kugenerera kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa gavana wa kaunti ino kwambĩrĩria tabarĩra ya gũtambia mĩberethi ya maĩ nĩguo kũguna arĩmi aya na maĩ ma gũtabania ũrĩmi wao makĩria ũrĩmi-inĩ wa mũcere. Kũringana na Ann Mũmbi wa igũrũ ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga augĩte atĩ gũkinyanĩria nau nĩ mahotete gũteithia andũ matakũnyihĩra 7,500 na no magũthiĩ na mbere nĩgetha matigĩrĩre o mũikari wa kaunti ya Kirinyaga nĩ akorwo akĩgunĩka na tabarĩra ĩno. Ketomũkĩre ndereti ĩno kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gavana wa Kirinyaga Ann Mũmbi wa igũrũ muthenya wa ira nĩ aratambirie mĩberethi ya maĩ project-inĩ ya Betty B akiangĩma wadi-inĩ ya Inoi Kirinyaga ya gatagatĩ nĩguo kuongerera maĩ ma mahũthĩro oro ũndũ ũmwe na ma ũrĩmi. Ũmũthĩ tũrabeana pipe ici na nĩ cia projects igĩrĩ, kwĩna Betty B na Kiangĩma water project. Waigũrũ augĩte atĩ project ici igĩrĩ nĩ iteithĩtie makĩria ma andũ 7,500 arĩa rĩu marakenerera mũbango ũyũ matarĩ na thĩna wa maĩ ona hanini. Project ĩno nĩ gũserve andũ 7,500. Itũra rĩa Betty B rĩrĩa rĩonaga maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Kĩrĩnga nĩ rũteithagia aikari a Thaita, Kangaita, Mũgwandi, Kĩanderu oro hamwe na gĩcagi gĩa Gĩtumbĩ. Arĩa magũkorwo makĩbenefit na project ici nĩ andũ a kuma Thaita, Kangaita, Mũgwandi, Kĩandieri, Kambũmbũ na Gĩtumbĩ villages. Kũrĩa project ya Kiangĩma nayo ĩteithagia aikari a Kĩawakara, Kagunyũ na gĩcagi kĩa Thaita kũrĩa maĩ mao maumaga rũĩ-inĩ rwa Kangaita na Rũtui. Kiangĩma water project nayo ĩgũkorwo ĩgĩteithia Thaita villages, Kĩawakara na Kangunyũ. Kũringana na gavana nĩarĩkĩtie kwenja marima ma maĩ na agatigĩrĩra atĩ baibu cia maĩ nĩ ciakinya matũra-inĩ oro hamwe na kũiga matangi matũra-inĩ. Project ici ikoretwo imwe nĩ cia pipe, iria ingĩ nĩ cia boreholes na kwĩna arĩa ona tũkoretwo tũmateithĩtie na gwaka water tanks na kwĩna arĩa tũmatwarĩire matangi. Oho nĩongereire atĩ thirikari yake nĩ igĩte keheri mirioni 115 cia gũthondeka ndũbũri cia maĩ ma ũrĩmi nĩguo arĩmi mongerere magetha ma mũcere. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ tũkoretwo na projects nyingĩ mũno cia maĩ na ĩno nĩ ĩmwe ya projects iria tũkoretwo tũgĩtwara o mashinani wodi 20 na tũkoretwo na projects 70. Kaunti ĩrĩ na matanya ma gwaka demu mwena wa Ngariama ya mũhuro, Nyamindi Dam mwena wa Mwea oro hamwe na demu ya Gĩkũmbĩ mwena wa Ndia ya gatagatĩ nĩguo kuongerera maĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV nĩ njĩtagwo wa Maina. Nao aikari a kaunti ya Pokot ya ithũĩro rĩu marĩ na ũndũ wa gũkenerera ũndũ ũmwe na kũrũhia thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa DNDI nĩkĩo Drugs Negligent Diseases Initiative kũmarehera motungata ma tũhũ makĩrigita mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtiganĩrwo. Oho aikari aya nĩ mamũkĩrĩte motaro makĩria ma ũrĩa mangĩkorwo makĩĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩno. West Pokot among the counties ambayo ugonjwa wa kalaza inapatikana ni kaunti ambayo inaongozwa kwa haya magonjwa. Tunaona wagonjwa zaidi ya 700 kwa mwaka na kaunti zingine hasifikio namba yetu. Leo tuko kwa hii kambi ya matibabu kwa sababu DNDI ina celebrate 20 years. DNDI ilianzishwa miaka 20 iliyopita. Hii ni mwaka 2003. Headquarters yetu iko Geneva, lakini tuko na ofisi yetu hapa Kenya. Vile Honorable CC ameongea, pia tumekuwa tukifanya kazi nyingi sana huku Cheliba na Sigo, tukiangalia patients wetu wa visceral leishmaniasis, alafu kwa sasa pia tunataka kuangalia wagonjwa wa mycetoma. So tunatumia hii kambi kuweza kuangalia kama hawa wagonjwa wako hapa pamoja na sisi, kama vile organization yetu inaitwa na vile hizi
maugonjwa tunaangalia zinaitwa neglected diseases. Hizi ni maugonjwa yamesaulika au hayajulikani sana. Kila group iko na vile inafanya, kama research inafanya na DNDi na vitu vingine kama hizo, lakini sisi kazi yetu sana ni capacity building kwa counties, kufundisha madaktari, clinical officers, nurses na watu wa laboratory vile hii ugonjwa inatakikana ipimwe na itibiwe. Mimi pia nilikuwa ni mwalimu na nimeenda retire. Kwa hivyo leo nimekuja hapa kushuhudia vile madaktari wanafanya kazi yao hapa, wakiletea wananchi dawa. Basi ninashukuru sana vile wamekuja, wapokoti wamekuja kwa wingi sana. Hata wale hawafiki kila mara mahospitali ndio wamefika hapa leo, kwa vile wamesikia kuna dawa ya bure, wanapeana bure na serikali. Na riu reke ngwamukire metha-ini itu ya mohoro mwena-ini wigamainie na mathako. Timu ya habatanaga mbitika cia kagi guku bururi-ini mwena wa arume nio Harambee Stars nimambikite mehariria mao kiharo-ini gia Stade de Franceville mbere ya mbitika ya muthenya wa umuthi kuria magutungana na timu ya bururi ya Gabon imathiro-ini ria tigiti wao gathaka mbitika cia kimabũrũri. Of course, we know it's a good side. They're playing home with their home supporters, but I think the boys have prepared quite well. We are ready for the big game tomorrow, and we are optimistic for positive results. We played some good friendlies in build-up in preparation for this, and now the serious games begin. Like you said, the mood is quite well, and the boys have prepared physically, mentally, and we know it's not going to be an easy side. But this kind of games, you have to play them and you have to win them if you want to qualify for the FIFA World Cup. So tomorrow we are going to give our level best, and we hope we are going to make Kenyans proud. For us, because comparing to the other games, our back line is totally missing. So it starts by goalkeeper Brian Odiambo, Daniel Anyembe, Brian Mandela, Colin Sheehan, Joseph Okumu, Eric Uma Marcelo. So this is really tough for us because we played all the time together. These players start to enjoy the time together, so this means tomorrow we will play with a team which never played together. Many players who never played together. This is of course difficult, and but in the end there will be 11 Kenyan boys on the field who will give their best. About this I'm sure. Yeah, they have to understand that this is not a sprint, it's a marathon. So, and it takes more than 2 years till it's finished. Therefore, it's not, we want to start well, this is no question about it, but most important is how we finish. It's more important how we finish than if we start. This is all around, like I said, about the result in the end. Only a minute, 50 seconds to go. 50 seconds to go. Na kio kirabu kihabatanaga mbitika cia daraca ya keri cia National Super League. Mathare United marahotire timu ya Nairobi United na bao 2-0 mbitika ĩrĩa ĩragĩthakirwo mũthenya wa ira kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka Grounds. Defending wise, kuna bit of lose concentration. Imekuwa bigger main and doing. Tumewapatia a lot of space kuji-express. But najua moving forward, ni vitu tunaenda kuwakia na tutatry as much as we can cover hizo spaces. Game imekuwa fiti, ilikuwa ni game tulikuwa na tarajia ikue difficult
kwa sababu both teams are very good teams na walikuwa wote wanataka hiyo ushindi ya hiyo game, but ilikuwa important kwetu kwa sababu ya quest yetu ya kurudi KPL that we keep momentum going. So I really thank the boys for doing a good job. Na hau niho tugutira mohoro maitu muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya kuria wagithie na mbere na kunjindorera na ngai gucokeria ngatho na ngakwira thengio muno na ngomenyithia ati bunge ya gibũrũri muthenya wa umuthi ni akorwo ikihetũkia ihoya ria thirikari nene ria gutwara maabitha a borithi matakunyihira 1,000 kuria bũrũri-inĩ wa Haiti gucokereria mĩhang'o ya thayo. Riboti ĩno nĩ ũkĩmĩamũkĩra na njĩra ithiranĩte o wega mohoro-inĩ maitũ ma hwainĩ. Niĩ ndagĩkorwo ngĩgũkũnjĩra gĩkũnjĩro kĩa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ njĩtĩkaga ta maina wa mũcenga kwendithĩria mahinda mega nĩ twĩrĩganwo.